Thutha wa nditimũrano ya ihinda rĩa thikũ 4 ĩrĩa ĩrarehete hamwe mawakiri me gatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu majaji 7 a igoti ikaru nĩo marĩ na uge wa mũico hĩndĩ ĩrĩa magakorwo makĩheana itua rĩao mũthenya wa rũciũ. Kũringana na watho no nginya majaji aya marekererie itua rĩu mũthenya wa rũciũ nĩguo mĩtaratara ĩyo ĩngĩ ĩkarũmĩrĩra ĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. You people are going to sleep now. We don't have that luxury ourselves. We will deliver judgment on Friday. I can't tell you the exact time, but I mean, notice you will be notified by the registrar. Na marĩ na makĩria wa maratathi 70,000 ma ũira ũrĩa mabatiĩ gũkorwo mathũrimĩte kwa ihinda rĩa mathaa 48. Acirithania aya marĩ keheri-inĩ nĩguo kũgĩa na mweke wa kũgarĩka kabirũ ũira ũrĩa ũrĩ mbere yao hamwe na kwandĩka itua rĩao rĩa mũthia. There were no proper Form 34Bs that were used. Na rĩu ũndũ ũrĩa wetereirwo na njĩra nene makĩria nĩ kuona kana nĩ magatua itua rĩa gũteanĩria maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku ta ũrĩa kwendekithĩtio nĩ Raila Odinga na Kalonzo Musyoka arĩa mandĩkithĩtie cira ũyũ. Ũndũ ũyũ ũngĩhanĩka na igoti rĩteanĩrie gũthurwo kwa Uhuru Kenyatta ta mũtongoria wa bũrũri gwa itĩna rĩa kerĩ. Kamĩtĩ ya IEBC ĩngĩkorwo na ihinda rĩa thikũ 60 nĩguo gũtabania gĩthurano kĩngĩ kũringana na gĩcunjĩ kĩa 140 gĩa gatiba. Na koguo gĩthurano kĩngĩ kĩngĩtabanio mweri 1 mweri wa 11 mwaka ũyũ. There is no evidence before you. Ningĩ igoti no rĩteanĩrie cira na gũkinyanĩria atĩ gĩthurano kĩhĩtũku gĩatabanirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na koguo gũthurwo kwa Uhuru Kenyatta gwa itĩna rĩa kerĩ kũrũgame. Ũũ nĩ kuga president akehĩtithio mweri 12 mweri ũkĩte kũringana na gĩcunjĩ kĩa 141 gĩa gatiba kĩrĩa kiugĩte president abatiĩ kwĩhĩtithio kerĩ ka mbere thutha wa kũinĩkĩrĩra gwa thikũ 7 thutha wa gũtuo gwa cira. Acirithania othe 7 mabatiĩ kwandĩka itua rĩao o mũndũ mbere ya kũringithania matua macio na kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ cira. Itua rĩa igoti ikaru nĩrĩo rĩa mũthia na rĩtingĩcokio riko kuona nĩrĩo igoti inene makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.